Aikari a Laikipia nĩ makũgunĩka na macini cia gũthima mũrimũ wa COVID-19 iria cikũgathĩkwo thibitarĩ-inĩ cia Nyahururu na Nanyuki. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya Laikipia kũiga ciringi mirioni 120 keheri-inĩ cirĩ cia kũgũra macini ici, o ũndũ ũmwe na kũgathĩka mĩtambo ĩrĩ ya rĩera rĩa oxygen rĩrĩa rĩheagwo arwaru thibitarĩ gũgĩkinya mweri wa 11 mwaka ũyũ. Consumption waigua mũndũ arĩ HDU kana ICU turari nĩ oxygen, na oxygen iyo nĩ ĩrahũthĩka na njĩra nene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrabatara macini ĩra produce capacity nene. Kwa ihinda rĩa thikũ 10 hĩtũku, Laikipia gũkoretwo na arwaru 197 a COVID-19, kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ 20 ao maraheo rĩera thibitarĩ. Enda kuongerera capacity itu ya ICU nigetha tuongerere marĩrĩ mangĩ 5 nigetha tuhote kuona ICU ina marĩrĩ 9 ya gutungatĩra arwaru a COVID-19. Nginyagia rĩu andũ 28,838 nĩo mahetwo njanjo ya COVID-19 kaunti-inĩ ĩno. Thaici vaccination ino irathi na mbere na tucokerie andũ ngatho mũno tondu nĩ metĩkĩrĩte kuoya vaccine ino. I can tell you Laikipia o muthenya ni turaheana vaccine kuri andu gatagati wa 900 na 1,000. Nayo ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ yugĩte kũrĩ na arwaru angĩ 817 a COVID-19 bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ arwaru 1,972 marahonera thibitarĩ na angĩ 8,678 marahonera mĩciĩ-inĩ. Arwaru 648 nĩ mahonete ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, no angĩ 35 magakua. Andũ makĩria ma milioni 2 nĩ mahetwo njanjo ya COVID-19 bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.